Nĩ atungatĩri a makanitha ma kĩroho rungu rwa mũngano wa Pentecostal Voice of Kenya makĩrutĩra ateti mũkana mũhiũ wa kwaga gũkamanyita mbaru gĩthurano gĩũkĩte kũngĩkinya nĩ megũthiĩ na mbere na kũnyita mbaru ndereti ya watho wa kũramata kanitha na ciũngano ingĩ cia ndini. Thirikari na ateti arĩa othe maranyita mbaru mandĩkithia maya maririkane atĩ 2027 ĩ hakuhĩ mũno na Akenya othe na Akristiano nĩ marona ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Hakĩrĩ ũguo, atungatĩri aya nĩ makinyĩrĩirie mũrũgamo wao wa kũregana kaimana na mendekithia maya ma watho. Na hatukomei hapa, tunaendelea kabisa. We will talk mpaka isikike. Kama kanisa tunasema hii bill haiwezekani. Kama kanisa tumekataa. Na kuona mendekithia maya ma watho mathugundĩtwo arĩ ta njĩra ya kũgirĩrĩria ngero ta iria ciahanĩkire mũtitũ-inĩ wa Shakahola, atongoria aya a kanitha manyitĩrĩire atĩ thirikari nĩ kwĩruta ĩreruta mathata ĩkĩgeria kũhithĩrĩra kuogoma kwayo maũndũ-inĩ ma ũgitĩri. Hii nguvu ambayo tunatumia nyingi sana ya kusukumana na kanisa, tungesukumana na umasikini, ingekuwa sawa kabisa. Kenya iko na mashida nyingi sana. Turirikane mũndũ ũmwe angĩka mahĩtia ti othe meka mahĩtia, ta ũrĩa Mũgĩkũyũ oigaga atĩ kĩmwe kĩahĩtia rĩ ti ciothe ciahĩtia. Koguo mũndũ oerwo hatua arĩ we personally. Atongoria aya a ndini maugĩte nĩ kĩeha kuona wĩyathi ũrĩa warũĩrĩirwo nĩ njamba cia bũrũri nĩguo ũyũ ũratuo maĩ na ũraikara ũgĩthegenyagwo gũkĩire gũtukire nĩ thirikari ĩrĩa ĩrĩ gĩtĩ-inĩ. Na nĩ ũndũ wa kĩeha mũno kuona atĩ thirikari tũgĩkũngũĩra mambura maya ma Jamhuri ĩrathiĩ na mbere kũnyarira kĩhoto na wĩyathi ũrĩa twaheirwo. No hakĩrĩ ũguo, nĩ meranĩire kũrutithania wĩra na thirikari kũhĩtana na aruna ao atungatĩri arĩa marora ikinya na kũhĩngĩca etĩkia. Ngĩribotera Inoro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.